Nĩ mĩhang'o ĩrĩa yatinde ĩgĩthiĩ na mbere thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta ũnyitanĩri-inĩ na Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ya gũthũrima mũingĩ wa bũrũri igũrũ rĩgiĩ mũrimũ wa kansa ya nyondo. Mĩhang'o ĩrĩa ĩkũhumbĩtwo riri nĩ mũtabarĩri wa mĩhang'o ya Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Rashid Aman. Day for all our women in the country. We are here to launch the National Breast Cancer Awareness Month. National Breast Cancer Awareness Month 2020 is marked under the theme Give Hope, Save Lives. It gives me great pleasure to join you today during this auspicious event as we commemorate this annual Breast Cancer Awareness Month. Andũ makĩria ma 5,900 ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe nĩo makoragwo marwarĩte mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Riboti ĩrĩa ĩhithũririo nĩ ndagĩtarĩ Karũgũ makĩũria mũingĩ wa bũrũri wĩtĩkĩre kwĩyumagĩria mahinda kwa mahinda nĩguo gũthũrimwo mũrimũ ũyũ. Kũrĩa nake ndagĩtarĩ Ndĩritũ kĩongerera kuga to atumia tu marwaraga mũrimũ ũyũ, kuona ona arũme marĩ ithabu-inĩ rĩrĩ. Uge kansa ya nyondo oria uga affectaga athuri na atumia no muno ni atumia, koguo no tugire ni gicunji kimwe kia igana 1%. Icio ngiri ithano ri percentage ria nene ri ukorere kansa ya nyondo, koguo ni kuona ta riu ni tugukorwo tukiona nginya arwaru ta kuma 800 hari acio ngiri ithano mokete mari na kansa ya nyondo. One wina chance yo ya kuona ndagĩtarĩ ni wega ukamwira akuonie uria kansa ĩroragwo nigetha ukahota kurorera muciĩ na ũngĩkorwo na kaũndũ karagũthĩnia ũgathiĩ thibitarĩ. Kũhana ũguo na thiũmwe kuma thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta Margaret Kimani nĩ ũmwe wa arĩa mauma mũhari-inĩ wa mbere gũthũrima mũingĩ ũrĩa kwĩyumĩrĩtie mũthenya wa ũmũthĩ, na haha agatarĩria na ruo rũingĩ rũgano rwake ũrĩa mũrimũ ũyũ ũkoretwo arĩ mũrigo mũnene kũrĩ bamĩrĩ yake, kuona nĩ mathikĩte andũ 6 a bamĩrĩ ĩmwe na kuongerera mũigua harĩ kĩronda ena mwarĩ wa nyina ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thutha wa kũmenyeka ena mũrimũ wa kansa. Wari ihinda iria rĩritũ mũno tondu nuona mbere o ni undu hawa gukorwo twina andu aria angi mageragĩra. Riu ni hakinyite ona ukona ona family ĩrĩa rĩngĩ ta maracũthanĩrĩria. No nderaga my family members, let's start kiturugame na my sister tuhote kuona harĩa tukumukinya. Ihinda rĩrĩ ndina ihinda rĩrĩ ni ihinda ndĩragerera iritũ. Ni tugukorwo ati nie ndĩ thĩinĩ wa radiotherapy gũkũ gwa cancer. My sister uria mukuru kungira thaa ici ni ndĩramũtekera kia. Oho nĩ tũhotire kwaranĩria na Charles Maina, mũikari wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri, na ũrĩa arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 30 arĩ thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kũrĩa gwĩkinyĩtie kwamũkĩra ũrigitani wa mũrimũ wa kansa ya nyondo. Last year, it was August last year part 1. Nyondo eno yakwa ngĩigua kaũimbo. In fact, rathi thibitarĩ manjĩrire thiĩ ngekwo ultrasound. Ultrasound ndathiĩ gwĩkwo manjĩrire ĩno nĩ non-cancerous. No cio kĩnyuma mũtwe. Thutha mũtheri December nĩguo rĩu thĩna wambĩrĩirie. Ruo rũgĩũka. Handũ handerirwo hatirĩ na cancer, rĩu nĩhambĩrĩria gũtura aca. Ngĩcoka ngĩthiĩ Kĩjabi ndathiĩ makĩndwara no mbeca marandĩa no gũtirĩ kĩndũ kĩrauma. Ngĩcenjia ngĩhoya rũtha wĩra-inĩ ngĩthiĩ gwitũ Nyeri annex ya Othaya, Kenyatta annex. Rĩu kũu nĩkuo twambanirie nao. That was way back in January. Itacukia rĩa Maina rĩa kwĩyumĩria kũrĩ mũingĩ nĩ rĩtũgĩririo na njĩra nene nĩ arigitani hamwe na anyitite rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ, kuona arũme aingĩ matiĩtĩkagĩra kwĩyumĩria. Ndĩrenda na nĩguo njĩrĩte Ngai wakwa nĩguo we no ũyũ no ũrĩa ũngĩ mamenye muoyo ndakareke ngue. Na rĩu hararĩ horu niĩ nĩ andutĩte wanyita tondũ rĩu ndoka ũguo nĩ maheire ndawa tamoxifen
nginyuanga na kinine ya nyondo. Mihang'o ya guthurima muingi no iguthie na mbere guku bururi-ini kuria ndeto eno ikireirwo na kinyi gutigirira muingi ni wathomithio niguo bururi uhote kuhitana na murimu wa kansa. Kuongezea kile ambacho daktari